Kiroko gia tene riria marateire nyina niguo arimi a macani mambiriirie kwiyumiria cienderi-ini ciao cia macani niguo mathure arugamiriri ao eru aria makumarugamirira. Na kuringana na ndumiriri kuma kuri kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC iria kurugamagerera ithurano ici, mihango eno igutanyitwo kwambiriria thaa imwe cia kiroko na ikorwo ikirikirira thaa 9 cia muthenya, no undu uyu wacoka gucenjia na arimi merwo cikwambiriria thaa 5 cia muthenya, undu uria utanakinyanira ona thengia wa kiraniro giki. Itinga-ini ria Ikombe gicigo-ini kia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a hamwe na gicigirira gia Zone 2, arimi a macani maiyuirwo ni mathata na matukuya ni matetetie bodi ya urugamiriri wa macani bururi-ini ya Tea Board of Kenya, na kiria maugite ni maceritheirie kurehe maratathi ma ithurano ici ona thengia wa amwe ya maabitha a IEBC hamwe na maabitha ugitiri gukorwo mekinyitie ceceni-ini cia wikia wa kura. Ni turi na kieha muno ni tondu wa muthenya wa muthi tondu woguo tugagairwo ni githurano giki na giakoretwo kibangitwo thiku makiria ma 21 kana 21 days. Gukirwo atiriri kuigwo mucemanio wa hindi ingi acio meguthurwo makaheana hindi ria githurano kingikwo. Arimi aya ni makwihitite gukindira directors aria mari kuo kwa ihinda riri angikorwo ithurano ici itigutafanio. Tukuga tugukindira o aria meho, sipping that in clear. Mire kwa thina na de muthuri mukuru de na miaka mingi twatiga twakindira na twetara miaka igana etatu na twathie kurugira thuri. Kaunti-ini ya Embu arugamiriria macani ni monanirie marakara mao thutha wa mihango ya ithurano cia umuthi gutiririo, makiuga gutirio gwacio kwahota gutiga ciuria nyingi ciigie wigiririki wa ithurano ici. Riu IEBC no twina wava yukite kuthurithania ithurano cia macani na igetia mbeca nyingi kuma kwi murimu wa cai iria cio irakinya kindu 2 million niguo makorwo magituthurithania. Mbeca ni arithe no muthenya wa umuthi nginya thaa ino twekarite ava gutie githurano kirathie na mbere. Ngoingo ni gimakite nginya vau tondu ta kwa IEBC na Tea Board of Kenya makorwo makenda kuthoga githurano giki no korwo matenda reforms iria ciambiritio koneka ithindie imakinyira no wapende wasipende sauti ya murimi no nginya igwike no nginya tuthura atongoria yetu kwa mundu ana manjani matina ketho munthi ngarame yo yonze ni yao. Agikira mukonde gutirio kwa ithurano ici muikariri giti wa ruhonge rwa KTDA Enos Njeru augite ithurano ici igatafanio muthenya wa rucio. Bisha yuma otao kaunti-ini ya Nyeri kuria arimi monekanire kurarakwo ni ikinya ria thirikari gutiriria ithurano ici nginyanagia muthenya wa rucio kuonao ni mekwihariirie. Ithuĩ nĩ twagia na nganja muno nĩ tondu ithuĩ tutinona ũndũ ũcio ta wĩna waragania tondu ona nĩ twarigwo atiriri githurano kiu ri maumirira mariumirira atia. Uhoro wa kwihariria githurano ni wira muritu muno koguo kuga ati gicenjio githurano muthenya ungi gutiagirire ona hanini kava turare tugithurana. Kaunti-ini ya Kirinyaga arimi ni mokireire thirikari ni gutiriria ithurano icio na thengia wacio gukorwo ikiharirio thikũ 21 hituku. Urunganite guku na ni metereire na matire manona kihoto kiao gia guikia kura ni mathure mutongoria marenda kware moguo ri magitwire tukindire wira o uria urathia tukindire gukindira turikie maundu macio. Ndrona andu aingi magithi magoti-ini tondu gutinde turetikiria tariu akuri aya ungimera macoke rucio matingihota tondu manogire muno ithe tiguo Na gutera andu mahinda ta maya uguo ni hathara nene reke njuge ni tuigwete uru ni kugwithio ni IEBC.